Icera rĩa Melania Trump rĩũkĩte ciumia nini thutha wa kũgĩa na gĩikaro na mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Margaret Kenyatta hĩndĩ ya icera rĩake thingira-inĩ wa iregi bũrũri-inĩ wa Amerika mweri wa kanana mwaka ũyũ, kũrĩa atarĩirie mĩtaratara yake ya gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka. Icera-inĩ rĩake thingira-inĩ wa iregi gũkũ bũrũri-inĩ, erĩ acio nĩ magĩire na gĩikaro gĩa keheri-inĩ kũrĩa mĩario yao ĩmũrĩkire maũndũ megemainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa atumia na ciana, ũndũ ũmwe na gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka na kuonania wendo mũingĩ na wĩrutĩri mũnene wĩra-inĩ wao. Mĩaraho ya ũmũthĩ, Melania nĩ ageneire mũciĩ wa kũramata nyamũ cia gĩthaka wa David Sheldrick ũrĩa wĩ thĩinĩ wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Nairobi, itua rĩrĩa Margaret Kenyatta erutĩire gũthaitĩra na kũiyũkia mwana wa njogu ta mũramati wayo kuma mwaka wa 2013 na kũmĩhe rĩtwa rĩa Tundani. Tundani aiyũkirio arĩ thĩ wa mwaka ũmwe thutha wa kuonekana ahatĩte mwena-inĩ wa rũĩ rwa Tiva gĩthaka-inĩ kĩa nyamũ gĩa Tsavo ya irathĩro arĩ wika thutha wa nyina gũkua kũrũmĩrĩra aguĩmi a ngungo. Thutha ũcio ayerĩ nĩ makenirio na gũthũngũthĩrwo nyĩmbo nĩ gĩkundi gĩa sarakasi hĩndĩ ĩrĩa mageneire nyũmba ya monanio ma mathako ya ũndũire ya Kenya National Theatre. Melania agũkorwo akiuma bũrũri-inĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa erĩgĩrĩirwo gũtemania thabarĩ yake nginyanagia bũrũri-inĩ wa Egypt kũrĩa agatirihĩra thabarĩ yake ya kiumia kĩmwe gĩa kũgenera mabũrũri mana ma Afrika arĩ hamwe na Ghana na Malawi. Rĩrĩ nĩrĩo icera rĩa mbere rĩa Melania Trump gwĩkinyia gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.